Yako haha twina mundu gwitwo Maina wa Mai, twina wakiri Ndegwa Njiru. Turathie na mbere na gukiaria maria mekirirwo uritu na njira nene thiini wa ngatheti citu na maria marathie na mbere kiharu-ini kia uteti rucini rwa umuthe. Tukigirira maundu mangi ni tondu ndaigua kwina mucemanio gitanyitwo gukorwo gitabanio kuria mwena wa Sagana. Tugukorwo tukiaria ciigi mucemanio ucio no mbere nene ngumenyithia ati ni gukorwo gikunengereria ciringi 20,000 kana ithaa riri na ni wangiciura korwo giuka thutha ndagika iria ndakiheo cinikiriria na gukorwo gikunengereria ciringi 20,000 ugwika atia thie thimu-ini yaku na ihenya uthie haria ha M-Pesa, uthie haria ha Paybill, utume kuri namba ya 800 83 83 800 83 83. Account name wandike Jaza, account name wandike Jaza, utume ciringi 100 na watuma 100 we muhotani. Ugwika atia thie thimu-ini yaku ha M-Pesa, thie ha Paybill, utume kuri namba ya 800 83 83 800 83 83. Account name wandike Jaza, utume ciringi 100 peke yake na we wahota gukorwo ari we tugukorwo tugikihe ciringi 20,000 ciagithie na haha ngirogo ni cia mbere ici inge iguthieko. Twambe tukorwo tugikimurika reporting haha thiini wa ngatheti ya The Star. Maundu maria ikirire uritu ni ati mutongoria wa bururi ni atanyita gukorwo akigia na mucemanio na andu a gicigo gatigati ga bururi kuria Sagana ni mwena wa Nyeri na magakorwo makiaria maundu matiganite megie buthii wa nambere. No ningi kuratuika atiriri ni mucemanio bangitwo niguo gukorwo Ruto agietherwo kihonia giake kia uria aguthie kahora na nigetha tukuratuika ni agiukire muno. Koguo mucemanio ucio kuratuika maundu macio ni magakorwo magikihuthika gukorwo magikiurani uria mangika gutigirira Ruto ni akorwo agikirwo kuja pole pole ni ukire muno. Ndiwe Muthuriti Anthony horo igi mucemanio urawamukira na njira hana atia ndeigwa atongoria angi maroiga ni mucerere mucemanio ucio ni acereirwo thaa ici tiragirwo ko agitwita twaranirie. Oni waku ni uriku? Nyambe njugie atiriri nyumba nene iciraga utuku, nyumba nini na nyumba nini cia utuku na riu tungiaga kwaraniria gwa kahinda gaka ri he maundu hihi maingi muno mangihingicana no nginya twa ikinya. Number 2, kwi maundu marathie na mbere thiini wa bururi uyu especially gicigo gitu kia Mount Kenya politically na andu batige kuhuthia maundu politically tondu maundu maria mothe maturigicire maria makorwo magithie na mbere muno makonturagwo ni politics iria ciku ye ugire hiri mwatiriri siasa baya maisha baya no tuge hihi ni tunogetio ni maundu maya tutirendo no ni gwenda kuririkania undu umwe hindi iria kahua gaka turathumbuka nako hindi iria kagoire kinya hindi iria kagire mbeca ni tondu wa politics kana utongoria muri politically macani maragwa ni tondu wa politics. Koguo politics ni ikoragwo na bata muno tondu ni maikaraga thii magacirira ari angi na politics ikoragwo ri njira ya gwetha chance ya gukorwo haria ni undu wa control resources. Farafara ici tuona cigiakwo maundu mangi mahanikaga ni tondu wa ki wa politics tutikuigino kahua gaka nigetha gacokie mbia no hoke mundu ugetire ona ndikenda kuigua horo wa kahua kau o kuria mukaumirira turi na miaka 10 kahua tari gacokia kana macani. Koguo siasa ni ire bata muno undu uria ungienda kurehera andu the reality on the ground tondu tuikoragwo kwentu kiona maundu maria marikuo. Yes, gicigo gitu kia Mount Kenya ri ni njui mundu ta deputy president ni njukitio ni andu muno na ni matagu muthe gukitwo githurano umuthi ri ringi andu ngino makorwo makemu support na ni wega tutire na thina no tuika maundu macio mangi ri reke tuyurie atiriri ithue twita andu a region ino ya Mount Kenya ri ciana citu iria cigoka miaka 20 kana 30 igoka ri gugakorwo mahana atia. Twiyuria atiriri kahinda kau tukoretwo kuo ri ni tumathina turiku tukorwo tukihanika gwa kahinda na tumathina tuu ri tondu twina chance njega muno ri ni atia tungika nigetha tundiru na tuo ni ngomba kuga undu umwe thina umwe tukorwo tunakuo gwa kahinda karaihu muno hingo ciothe riria bururi uyu wagia na githurano ni uthingithaga especially agikorwo mundu wa Mount Kenya ni akorerwo hari iguru na uri guthingitha andu aria mahutagio muno ni ciana citu ni tuwe wega atiriri ciana citu gwitu icagi-ini migunda ni yanyihire koguo ciana citu cikirikia form 4 kana cikirikia cukuru uguo ri othe ithe moka Nairobi magathie Mombasa magathie Githumo Eldoret na Ikuru makigeria gwetha wagiriru hindi iria wathingitha
nä biacara cia ciana ici citå cithingithaga må no makä tondå tå kä aria å horo wa tå kä aria å horo wa må rä a å gä korwo kå heana hä ndä ä a kå ragä na mbara rä nä andå aitå makoragwo makä hå rwo nä andå arä angä na no twä re kaå rå kau kandirwo nako once and for all gathire tuage atä rä rä angä korwo hihi må rå kana gå thingithaga biacara yakwa ä gathingitha kaciringi karĩa nyonaga nĩgetha ngũrĩre mwana wakwa ũrĩa wĩ gĩcagi kanyamũ kana ahote gũthomithia mwana wakwa angĩkorwo gũthingitha tondũ wa gĩthurano rĩ nĩkĩ tũngĩka angĩkorwo nĩ acio marĩ harĩa igũrũ rĩ matikana na kũnyuo gũthuranwo gũkũ kũrĩ mũrĩ kana kũu rĩ gũgathuranwo gũkagĩa na thayũ mũthenya ũngĩ ngaroka wĩra ngaruta wĩra wakwa itakũrio nĩ mũndũ na ngathiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa na ihenya kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũrabatara mũno ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya tondũ rĩu rĩ mĩgũnda gũtirĩ tũngĩthingitha kĩbiacara rũrĩrĩ nĩ kũhuka rũngĩhuka twaga gwĩka ũguo nĩ harĩ kinya handũ andũ aya angĩ twaga gũthondeka watho nĩ hagakinya handũ marakare mauge rĩu tondũ twarakara rĩ tũkũnyitana ithuothe twerekere mũndũ warĩ gĩcagi kĩrĩkũ na nĩkĩo tũrageria gwetha ũgarũrũku hanini nĩgetha kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ hĩndĩ magakorwo makĩhota kũnyitana ũguo nĩgetha mamwerekere marĩthiaga kũnyitana magakora atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩnyitana mamũtigĩte nja tondũ mwĩna numbers koguo mũrĩkoragwo hihi mũgitĩrĩte interest cia andũ anyu mahinda-inĩ me mothe nĩ mũthenya wa Jumamothi nĩwaigua twakĩigua benefit cia mũcemanio ũyũ andũ angĩ makoretwo makiuga twanacemania rĩngĩ thaa ici rĩngĩ nĩ tũcereirwo gwĩtwo tũtũraga tugaga twĩtwo tũtiĩtagwo ũrona tarĩ marĩkũ mabangĩtwo gũkorwo makĩarĩrio mũthenya wa Jumamothi mũthenya wa Jumamothi andũ nĩ peke yake ĩnĩ Kenyan na president enda kĩboto gĩa gwĩtana mũcemanio ĩrĩa angĩbota gwĩtana o tore mũndũ ũngĩ ena kĩboto tondũ mĩcemanio tũraga itana wa Karen rĩ nũ ũrĩ wauga nĩ anogete ona rũciũ mũthĩ korwo na mũcemanio ona thutha mũcemanio wa Saturday kũu Karen no gũkagĩa mĩcemanio ĩngĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩcereirwo kĩndũ kĩrĩa kĩramaki mũno nĩ atĩ atongoria tũthurĩte thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ rĩa gwĩkĩra andũ aitũ confidence ya thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩmabe rĩũmĩrĩria atĩ maũndũ no megũcenjia nĩ kũmoraga maramoraga ngoro rĩu maũndũ nĩ twĩrĩ mathũkĩte mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region especially nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩtagwo COVID na tĩ Ruto ũratũmire mathũke tĩ Uhuru ũratũmire mathũke tĩ Raila ũratũmire mathũke tĩ niĩ Ndegwa Njirũ ũratũmire mathũke marathũkire bro tĩ nĩ gũkwagĩra and that is a message we should be giving our people atĩ nĩ gũkwagĩra rĩrĩa andũ metwo macire cira nĩ umaga maũndũ mega tondũ nĩ tũkwĩrania atĩrĩrĩ kawa gaitũ president ũkwenda gũgatiga kabana atĩa koguo nĩ tũkarĩria maũndũ ma economy ya kũndũ gĩgĩtwo Mount Kenya region na mũndũ wothe angĩtwĩra president atĩ no atwĩte tũrege kũthi kwarĩrĩria ũboro wa economy ya Mount Kenya region kawa gaitũ macani maitũ iria ritũ horticulture itũ mũcere witũ ũcio nĩ thũ itũ ya rũrĩrĩ mũndũ wothe angiuga atĩ president nĩ aretana gũcererwo tũtikarĩrĩria ũboro ũrĩa ciana citũ cigũthoma ũcio nĩ thũ itũ president ndagetanĩra tũgwaka barabara maitũ that is our enemy ngenda kuga na president etete andũ nĩgetha mathi magacire na ngĩrabotire gwĩtana mũcemanio ũcio Mombasa na ngĩrekire mũcemanio anywhere in the country but he has chosen us tũraga kuga nĩ wega nĩkĩ atĩ mũndũ onokorwo twĩ macerere nĩ arambĩria gũtwĩciria kana nĩ of course nĩko rĩko gũtigithania na nĩ tũkĩmoĩ na rũngĩ kĩnjĩtĩkĩrĩ no rĩmagwete marĩtwa ndikamagwete marĩtwa nĩ gũtũtigithũkania maratũtigithũkania na mũndũ ũrĩa oene matũrire tũmũthure acio maratũtigithũkania nao atĩ mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega mũndũ ũyũ atuĩka atĩ mũndũ mwega na thitangĩtwe kũrĩa Hague akĩmũrĩra nyui andũ ma Mount Kenya region he put his life online mũndũ egwĩtwo Lot kana Ibrahimu ĩndĩ gwatuĩkire kũndũ gwĩtwo Sodom na Gomora nĩ gũgũcinwo rĩ nĩ ũndũ wa mebia andũ arĩa mekĩte nina koguo mũndũ egwĩtwo Ibrahimu na Lot magerie kũririkania Ngai aririkane kaũndũ kamwe mũndũ ũmwe aneka kega tũngĩkĩrigwo nĩ maũndũ marĩa mothe Uhuru agĩkĩte na niĩ ndĩmũĩ na ndĩndamwona kĩrĩ to tũririkane atĩ anathitangwa nĩ ũndũ nĩ anathitangwa kũrĩa Hague ICC nĩ ũndũ wa kũmũteithia UN rĩrĩa mwonete mwabithũkĩrĩtwo rĩrĩa mwatuĩkĩte mwĩ ndangari rĩrĩa mwatuĩkĩte mwĩ makwekwe rĩrĩa mwĩingatagwa ũcio mũrauga tĩ mwega nĩwe warũgamire na nyuĩ arĩa mũrauga nĩ mwega nĩmo mamwĩtaga ndangari nĩmo mamwĩtaga makwekwe na tika ndĩra insight andũ niĩ I am talking the fact because the fact is there na mũndũ angĩenda kũthi thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo work report
no one Uhuru okire akira andu aitu tikaro ndamuonire mena mundu agitwa Nguyai mutikaingate andu aya reke itwethe thayu na gitutetheria kwetha thayu na thayu ucio turiagira nginya muthenya wa umuthi mungikirio ni maundu maria mothe agikite mwega kana moru ri to mukiririkane kaundu kau kamwana mwika ngakenda kuga atiriri andu ni matige ku insight waigua ndukwenda uka mucemani wathaga na ithi uthondeke waku ona wo twite tuone kana ni tugoka waigua ndukwenda andu magikuyu maraniria thi uthondeke mucemani wa nduririria urecira nicio ciagino korwo ikiaraniria gikuyu kiaugire nyumba na rika itiumanagwa no kurikana irikanaga ona ciarikana you still be my brother ona ciarikana you still by my age mate kiria gitumite gwitanwe na andu matige ku insight andu aria angi tondu kwina andu mena maruru maingi muno thira Mount Kenya region na maruru maumite ku na niki maumite riri no ta maruta ero na mena sonko matirenda president yarumirire mbeca iria cia andu maiyite tari kwina DO wari gwitu Kirinyaga in the 90s ndikwenda gutinda ngimugweta ari DO ethiini wa murengo uyu riria okire miti yaku yathirire na ndekwenda kurua atiriri kijana ni aje the other day you are just a poor man like me how did you get rich miti ya Temiro Mount Kenya region igituma Mount Kenya forest igituma Njoki-ini NDO ndekwenda kumugweta andu makirinyaga ni mamuwe andu magicugu ni mamuwe na riu ni urakarite muno angioca kameme ogu kanua gake karagia thumu akarumana akanyururia aria mangi agacambia aria mangi kanua gake kena orogi haya thegio muthuriti Anthony rigi kuri na ndetwenge tukirikiria ndira tuko tukirikiria horo wigi budget no thiini wa gatheti ya People Daily Senator Irungu Kang'ata aroiga riu ni ambiriirie gutengerio na ruga aratengerio ni tondu wa miario ria arakorirwo akiaria miario yegemainie na marua maria akorirwo agituma kwi mutongoria wa bururi ndui makiaria ma ndeto no thiini wa gatheti ya People Daily karatathi gaka na haria kienda Irungu Kang'ata ni muthuri muratha wakwa muno na ningimui no ndigwiciria kuri undu munene muno urathie na mbere iguru rigie Kang'ata tondu gutiri undu munene Kang'ata ekite kwakiro ringi tukorwo tukindu na politicians Irungu wa Kang'ata maundu macio mothe areka ri areka uguo tondu ni politician na ari na interest cia gite kiria gikienda in future na akarwa akona gacira kaingigera gaka hihi niko ngika atia niho ingihota gwicokia nigetha ngiheo kura kuria mwena wa Murang'a koguo ndingimutiki muno serious maundu macio kuga ati ni aramuo thutha tondu ndirona gitumi kana undu no munene Irungu Kang'ata aikite wa gutuma mundu wothe ikare thi ambie gwiciria ati uria gubuata Irungu wa Kang'ata koguo Irungu ni siasa arahura cia gwetha giti nijua ni enda giti kia gavana kuria Murang'a lakini nikio aretha na ni arenda guthie hihi kuria areciria ni kuwa Wanjiku koguo ucio niguo maundu maria marathi na mbere iguru rigi Kang'ata so nothing serious utiuru serious muno Kang'ata arauga koguo utiuru serious Kang'ata arauga Kang'ata ni munafiki na ni munafiki kama wale watu wengine ambao wako na wao oigura igwa kitu kiria kiratuma aigua kiambaro ni njokari ni undu gitikira kiria arenda nikio kirendo ni mundu yungi wa watangatanga witagwa Ndindi Nyoro riu ni aroria atiriri ni ngwe nyitirira ku koguo ni kwetha arethera umarufu urikane nenda ari Senate ngithitanga mundu agitwa Sonko ni nda atwarire list ngirikana clips ni muguciona ni nda atwarire list ya mawakili aria mari bagwa milioni 80 milioni 400 milioni 50 ni wiro riko cio rutete nigetha uribwa milioni 400 you honestly you tell me no turakienda kuribwa no ni wiro riko cio kirutete nigetha at lump sum kubewe mbia turenda kuga atiriri ni nda atwarire list icio iranyitirwo ni mundu agitwa EACC na list icio na mbere ya EACC mamenyitete ndari onayo na ritwa riake riari o bau ritwa those law firms were in that list koguo ti kaundu kageni turenda kuria atiriri yes urakiuga ni waribirwo milioni 400 kirete wira uria warutire tuone kana ni comments kana uregana na mbeca iria kire atia ona guti mundu ugite ni maiyite uria EACC irekire ndokera amerire atiriri githe mutiakirebirwo githe mutiaribirwo tondu mwarutire wira kirete ye evidence ya wira uria mwarutire itu iki atia tuone githe mundu atwara evidence ya wira uria arutire toka egocoka arekererwe maragicoka magitinda makinegena guku makiuga ni kama ratuika problem niki mundu ungetha mwethi ungi ndamwagaga thirikari ingiuga ni kwetha Kang'ata ndingimwaga ona thirikari ingiuga ni kujethanio ndingiaga tondu thirikari ni thirikari na giko kiaugire mwethi ungi ndamiagaga koguo na thirikari to nginya ati igio ati ni kuthi na mbeca cio aribirwo ni Kang'ata ni kindu gigwitwa
county government ya Nairobi. They can still look for him in other ways. Koguo we ni atige kwetha umarufu ni athiethe kuri ari na weke ngwire gutiko ndu Wanjiku ari Wanjiku arugamite na kiboto ona tuika confused kiboto no kikurugama muthenya umwe tondu kiboto kinako kiuna gota mugete no tweke uria atiriri Wanjiku na ekwe uria atiriri tondu turagutika ati ground ni shift tene ndo wheelbarrow na kindu gitwa mikokoteni we mundu egwitwa Icung'wa ri ni ari arathi kuba kibigi yake wheelbarrow ni ari agitwara kithika pe wheelbarrow mundu egwitwa Ndindi Nyoro tigitira tukiari gake boro wa ciana ciake tondu ndigocira ni karikitie nginya kobwa diaper mundu egwitwa Rigathi ni athiete akarugamia ciana ciake ikabe wa wheelbarrow mundu egwitwa Alice Wahome ciana ciake ni cigana ibeto wheelbarrow mundu egwitwa Sonko ni ciana cigana cibeto wheelbarrow deputy president we mwene abete ciana ciake cigana wheelbarrow na mikokoteni na aria mangi othe marauga na Kipchumba Murkomen ni ciana cigana ciao ibetwo wheelbarrow riu tukwenda atiriri ona thi ni turenda wheelbarrow na ni ndenda wheelbarrow na muthenya akakora agitona wheelbarrow na mikokoteni ri agakora Icung'wa agakora ciana ciake cie bau Rigathi ciana ciake cie bau Alice Wahome ciana ciake cie bau mundu egwitwa Wangui wagwitwa Wangirisi ona ke ciana ciake cie bau mundu egwitwa Faith women rep wa kundu witagwa Murang'a no Nyandarua ona ke ciana ciake ni twira muthenya tukuthi kugira wheelbarrow and I'll be there na ninga saina agreement ndi bana ta wakirinjuge atiriri umuthi mundu egwitwa ciana cia Icung'wa na Rigathi na are mangi ni mane o wheelbarrow ni deputy president na ndamekira muburi ate wheelbarrow yo ni yao. Thank you wakira tukirikiria no nyende kuongerera kaundu kamwe tu nyambe njuge atiriri ni turona hihi politically no tukorwo hihi tukienda maundu mathie mwekea fulani no ringi tukona ringi tutire twahota gukinya handu hau uguo ni ngwenda kuga undu umwe ukikenda kudiri na undu political kana gukara undu political no nginya wambe utake the reality as it is na uguo niguo tukuhota gwika atia kwa address maundu maria twinamo thaici ungithie ground tondu ni kuri gituraga icagi-ini ni ngwenda kwira wakiri haha nima urumbe ndio runene gutwikira kana ki no thiini wa siasa kana politically ri uhoro wa mani atiriri wathie kuria kuri wathie kuria macinani ri ungithi kumura thaici ate hurubero ni njuru ri ndagi kuigua na nakorega na urumu mwingi muno iyo niyo reality twambe tukinya hau twithia atiriri ni mari reality ni atiriri Wanjiku ni akinyite haria akinyite thaici ni aiguithikite na hurubero no ti kuga atiriri kindu kio agereire twiciria atiriri uyu ni thina umwe gukorwo ni atikite hurubero muno ri tumuhe option etungimunengera ng'ombe ya iria handu ha wheelbarrow ugiko kuhiana atia riu twambie kurora maundu na njira teyo nigetha tuhote gukaraka na guteithia andu aitu otherwise wona twaigi no tuge ati wheelbarrow ndiri undu ireka ni tugukinya handu twihenie na tugakorerwo ugakia urucini o tukiugaga wheelbarrow tijega ni ndigete wheelbarrow ni njuru njugete toru wheelbarrow ni kindu kia bata muno thini wa economy ya Kenya na toru wheelbarrow ni kindu kia bata muno riu andu aria atongoria itu nimo magirwo gutuonia na example tondu wheelbarrow ni kindu kia bata na bururi undu ngikorwo tena utingikora tena wheelbarrow economically Icung'wa ni ambi arete kihi giake na kairitu gake keneo wheelbarrow na acio ndagweta Rigathi ona ni moke to receive this the 21st innovation ire igutuma economy kure na ni ndetikiera ni mutho ucio ni ngathio ndani kugira aya bilioni 3.2 nicio budget iria iratanywo gukorwo ikirekererio na nyingi uhoro wigie mathire na ndendo gwete kondu kanini ugitugagira uhoro tondu wa mahinda atiriri gutie bururi utakoragwo na thiri ona ithuĩ ona twina thiri ona China ina thiri wa America ina thiri wa China na rĩrĩa thiri bururi athie kugira thiri ri ndiuga ati bururi icio ni ka umuthiru ikoragwo mathabu ma economics makari ku balance economy tondu gutie bururi ingibata kwĩigania ndauga atiriri ithuĩ kurona no makombe bilioni 50 kana trilioni 50 na cioke cirutithio wira kuringana na uria ciagirire tutingikaigua thiri ruo rwa kuriba thiri neta ruo thiete bengi ukoya milioni 3 we ukathi ukoya milioni 3 ukathi ugaka nyumba yaku nie ngoya milioni 3 ngathi nganywa njobi we niyo ngiriba ciakwa ngakorwo ndina ruo rwingi muno no ukiriba ciaku tondu nikonaga kire uraribira ndukeka ati ndukaigua ruo koguo thiri ni ukombo uria utungibata kuriba na urutithwe wira uria ungibata uria wina value thini wa bururi witu ino wega muno tatugire uhoro yambe njuge uhoro wa budget gukorwo igana uguo iyo ni budget nene he bata muno tondu nithomeire maundu macio ma finance gukomba gutikorwo na mahitia o mothe no hari thina umwe tukoretwo naguo thini wa bururi wa Kenya na thina ucio tungiakurora na ihenya
nä kinya handå economy itu yambie gũshrink na thĩna ũcio nĩ atĩrĩrĩ wona twakomba mbeca wako ciuma China kana ciuma World Bank reke mbeca icio cioka gũkũ tondũ mbeca cikombagwo nĩgetha ciũke citume kũgĩe na activities nyingĩ thirikari ĩna mbeca haha na mbeca icio no nginya cingĩre kũrĩ circulation ĩgatũma andũ marute wĩra na hinya mũno na kĩo nĩgetha mone kana makona kĩ nĩ kũgĩa na kanyamũ kanini ĩyo nĩ ĩkoragwo intention koguo ũrĩa budget ĩrĩ nene rĩ nĩguo activities iria cia economy ingĩhaga thĩinĩ wa kĩrĩa no tũmenyere atĩrĩrĩ tũtikae gwĩtĩkĩria mbeca cigoka tugakomba tugacokia mbeca icio na nja tũkorwo tũtigagwo na thirĩ tũkĩrĩha no mbeca icio titigagwo gũkũ cikorwo igĩthiĩ na nja gũteithia economy ingĩ ĩtagwo leakage ya economy na nĩ very dangerous naguo nĩguo thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ena kaũndũ ka bata mũno o kaũndũ kamwe itangi gũtingĩtuĩka nyũmba ĩno nĩ ĩkũbĩa nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ndĩrenda kuga atĩrĩ ndĩraiguire Rigathĩ akiuga atĩ ngari ĩngĩ gwa atĩ ndũngĩũria ndereba arenda akuga atĩ rĩu tondũ kwĩna problem cia kũdeliver computer twagĩrĩirwo nĩ kũria Uhuru tũtikorie Ruto rĩrĩa mokire gũtũboya kura matwire nĩ thirikari ya andũ aya erĩ tukĩrĩa kũmera no nĩ coalition makiuga aca it is one government koguo as much as you blame Uhuru Ruto is also part of it to blame koguo matingi nĩ ta ciana iria nĩ ta twins iria cikorwo inyitanithĩtue koguo korwo Uhuru nĩ afĩrĩte ona Ruto no afĩrĩte nĩ wega mũno makĩria thengio nĩ tondũ mahinda manyu tigota gwa tũgĩthiĩ na mbere rĩu ona ngũthiĩ kũhũrwo bara tũma haha thengio mwĩrori nĩ tondũ gũkorwo gĩtwara na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩthiĩ kũrĩa tukĩmũrĩka ũrĩa indo ikoretwo ikiuma kana thũgũrĩ ngwara-inĩ na ithuĩ tũkorwo tũkiumaga na wakiri Wangeci akorwo agĩkĩingĩra ngatho cia mwanya.